Bwana Yesu asifiwe. All protocols observed. Majina yangu ni Joshua Simon, na hudumu na makanisa ya Kingdom Restoration hapa Ruiru. Bishop ni rafiki yangu pamoja na nyumba yake, na tunashukuru Mungu sana kwa marafiki ambao wametoka ili tukaweze kumfariji mchungaji wetu. Na kwa sababu ya masaa, ningependa nilisome neno la Bwana tu kifupi, and actually the shortest verse in the Bible, John 11:35. Jesus wept. Na tunafikisha masomo hapo. Hiki ni kitabu cha Yohana, na maandiko moigaga ati Jesu akirira athi kwa Lazaro muratawe akora muige ururuganite ugo tururuganite tukiririra maitu Dorokasi, na riria athire kaburi-ini kuna muratawe tondu Lazaro ari muratawe akirira maithori. Na gukwirwo maundu meri njikare thi maria matumire Jesu arire. Wabere kiria giatumire Jesu arire, tondu ungiuma chapter uruge 12 uthia 13 niguo athire kwambiriria kunyarirwo. Uguo arora Lazaro akomete, onire uria mathaa matari kuraya arikorwo onake akomete toro ta ucio wa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Uguo akirora Lazaro akwite na agicoka, Jesu ari Ngai na ni amenyaga fiu oka kuriukia Lazaro. Niki kingi atumire arire kingi otiga kumenya ona ni mathaa makuhi ndikoro hano. Number 2, arora uria andu makoragwo me helpless. When it comes to death, we are so helpless. Mundu akikua, mtu akifa, hakuna lingine tunaweza kufanya kama wanadamu ila ni kuomboleza na kulia. Na tuko hapa kwa sababu hiyo ya kuomboleza na kusaidia kulia na pia kuchukua hiyo huzuni. Maana namba 3, Yesu aliangalia mbinguni agicokeria ile ngatho tondu ni amenyire gikuo tikio mwisho wa muturire wa mundu. Na nikio etire Lazaro oime kaburi-ini nigetha onanie Mwathani ni akahota gikuo, nigetha andu aria othe mamwitikitie makoi magikuini kiu magae muoyo uria utagathira. Mwathani arogocwo. Ningi akionania ati ithuothe ni tugagikua tondu ona Lazaro ucio wariukirio ni Jesu ndagitwire no akuire. Ithuothe ni tugakua no tuna wirigiriro muthenya umwe ni tukariuka tugie na muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Uguo hithiria gwakinya ni gikuo, we are so helpless. No tukire tuikare ta thuri aria atatu maikarire kwa Ayubu nigetha tuhote kumiriria na andu aria makurirwo matuona makaigua kihani kirathira. Na muthenya wa umuthi Ngai aroturathima ithuĩ tukite tuikare na family no ya Dorokasi nigetha tumomiririe na tukua kwekie hanaruo thiini wa miturire yao. Bwana Yesu asifiwe. Na nidarikia kuhuja, nimemaliza mahubiri yangu katika jina la Yesu. Asante sana Bishop, tumpigie makofi Bishop tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Sasa naomba kwa heshima niweze kumwalika mwenyekiti wa kamati ya andalizi ambaye ni Ben Githai aweze kutupatia maneno kwa ufupi. Asante sana. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Senator Medhu, Bishop and your family, na waombolezaji wote na wasalimia katika jina la Yesu. Geithia ciari era-ini mutigakigboeke muno, geithia mundu high five mwire ndukipinge hanini na ari. Deputy President, ni undu wa neema ya Ngai andu ane maronire wega ngorwo ndi chairman wa committee kuma hindi iria musimbo uyu wa maitu watukorire. Na wambere nyambe ngucokerie ngatho ni tondu wa guka na toguka tu. Muthenya wa iyo ni watumire Senator Medhu na musumari, ona ndungitwo musumari ugitu boost handu hari hanene muno. Na toro uguo ni njui hinya waku no atumikite
tondu nginya mugathe muthamaki wa bururi o indo ciake nacio igikinya na kuri muthenya wa ira o kindu kingi kinene eranĩire ni tondu wa kanitha wa priesthood nakio kiratukinyira. Nituhurirei munini wa mutongoria wa bururi ruhindi tondu wa gututeithiriria maundu macio mangi mothe. Koguo nitugukunyita ugeni nginya muthenya wa rucio ugoka utunyitirire ndumiriri ni gutukinyeire ati uhotekeku ni munene muno wa gugakorwo uri hamwe na ithu muthenya wa rucio. Njoke ngucokerie ngatho ningi ni wira munene muno uraturutira ta ruriri tondu ni ukoretwo ukihurana na njohi, na muthenya ungi ndirakuona ukiuga ni tondu wa njohi ruriri ni rwagite guciara, no kugo nawe mwene ni urerira muno kono wongereire kangi kamwe tondu riu aku ni agima na nginya ni marikitie kuma. Koguo ndumiriri uratuheire ni njega tondu ni iratumire ndicirie tondu ndire ndirakiumuka na biu, ona ni ngiongerere kangi kamwe ni undu wa kiugo kiu itanoumuka na thire, na Ngai akurathime ni undu wa gutuhe mutisho ucio na gitio kinene. Kamiti ni ngwenda murugame nigetha iria itumite maundu maya magirire munini wa bururi wa muthamaki wa bururi amuone. Rugamai o haria muri na andu aya muhurire andu aya othe ruhi rwega ni tondu wa wira munene muno maturuteire. Rucio tukire tene thinacara na ni thengio muno ni tondu wa gutunyitira aini aitu ta Muigai wa Njoroge ukamaikia handu ngaruia ukamuikia handu riu ona riria turakubatara niwe tutumaga mena Muigai. Ngatho icio tungiraga gucokeria riu wi haha tungikorwo tukumite kihoto giaku gia ngatho icio. Urathimwo na ni tukwendete na ukimagwenda gwitikia ni ngwendete na ni tukwendete. Maundu maingi maria waririe kameme-ini rucini ni tumo tukurumirira uria ugire ruriri turore uguo niguo tugwathika. Thank you na Ngai amurathime. Asante sana Ben Githai. Sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba kumwalika Muigai wa Njoroge kwa niaba ya marafiki. Karibu sana. Tumpigie makofi. Thank you, Your Excellency, Deputy President. Karibu sana nyumbani, mnaweza karibu. Nie ndikwaria muno nderwa jaria handu harata. Muthuri ni murata wakwa. Twacemania nawe haria ukingeithia unjurire kana ni ndi wa family. Na gwikarania ngahana ta ndi wa family ino. Nyambe ndimucokerie ngatho inyuothe mutunyitiriire ta family na arata tanie. Mundu uyu no wabatana ni wa ruriri. Ciiko ciake njega na miario yake miega niwe gucetie uingi wa andu na uthamaki wothe ukamukuhiriria nigetha umuteithiririe. Nguga uratomenyererwo na togo muthuri atwariria twikarite kuria thiini mundu ana kunyitirira withi ona kinde ya gakorwo thi ugathie munyitirire. Thengio ni guka kunyitirira marata witu. Ngai akurathime. Asante. Asante sana Muigai, tumpigie makofi mazuri. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sasa kutambua waimbaji ambao wamefika hapa kwa dakika moja. Ni Ngaro ya Junior, tafadhali njoo uweze kutambua waimbaji dakika moja tafadhali. Murata wakwa na munini wa mutongoria wa bururi ni ngwenda gukumenyithania na arata aku makwendete muno aini aya othe ukai haha me guku ndio manyitirire Bishop aini othe ukai haha aria mwe guku inyuothe ukai haha na ihenya aini othe ukai haha nigetha othe timagwete ritwa o ritwa tu uga ritwa Charity waru no celeb oguo ejina waganiwe ke microphone ugo jitagwo ejina waganiwe jitagwo Daudi wa Chris ni jitagwo Simo K jitagwo Reverend Mwangi Zakayo. Thank you. Jitagwo Gathuki Mundo wa Kamemeke ukamwingi ndi mwini na mutangathi. Jitagwo Karango wa Muraya. Asante sana Deputy President ni gutwenda na ni gutondu wa gutuingiria uhoro-ini wa gukunyitirira utongoria ruriri. May God bless you. We love you as our dad na ndingiaga kuga uguo mbere ya baba. Asante. Pastor Betty wa Masharia mwini mumemerekia Githima Television. Kate Jijo mwini na mwandiki wa mafuko. MC Mire wa Kifadhi kana Susu wa Nairobi. DJ Jeff the top MC. Pastor Paul Mugunyi. Betty wa Kingori. Shirorita.
Njĩtagwo Kĩgomo wa Njuguna. Njĩtagwo Reverend Miruge Dishon. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Njĩtagwo Sir James. Atumia mũrĩega, Ngai witũ amũrathime, na rĩrĩa mwaturia ndu cianyu, Ngai aromũiguaga. Wetagwo MC wa Mũting'oe, ũrĩa watũraga nyua bangi na ndawa, na nĩ ũrahũra nacio mũnene wa bũrũri. Thank you so much. Asante sana. Nyandĩkĩra ceki yaku Mwathani. Njĩtagwo Peterson Njenga. Thank you. Harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya. Njĩtagwo Martin wa Janeti kwa Kameme TV Kigosho Live. Asante sana. Wabui wa Zara, mshirika wa Mudikafu. Njĩtagwo Kaburi Danieli. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Lois Kim na ndĩ mũhonoku na nĩ ndakena nĩ tondũ wa Deputy President gũka Membli. Gũkũ nĩkuo tũikara, nĩkuo tũhuragia mbĩri twĩna mũtungatĩri na nĩ tũnyitanagĩra mũno taini na nĩkĩo ũratuona twĩ gũkũ ithuothe. Gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũyũ wa mũini ũkaga tũkaga kũrũgama kidete. Na nĩ thengi nĩ tondũ wa kũ-support aini wenzetu ta Ngaruiya na Muigai. No na niĩ nĩnjũĩ no ũrĩnjĩkĩra handũ. Ngai akũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Jane Mumenya, sister to Honorable George Koiburi. Nini ndamũrerire na mũgongo. Thank you. Karibu sana kwetu. All protocols observed. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte. Ũrĩa wothe kwĩrĩire no ngahingia. Ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia. Nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Thank you, Ngaruiya. All protocols observed again. Nini njĩtagwo Pastor Anwar Lawrence. Njokie ngatho mũno Deputy President. Nĩndĩ wa itũra rĩa Ihwagi na wewe na harĩ ũguo mbere hakuhĩ kwa Mwangi Zakayo Reverend. Na nĩngũcokia ngatho tondũ nĩ ndamũkĩrire mũcumarĩ waku tondũ nĩ treasurer wa committee. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Pastor CMG Macharia na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Nĩngũkwĩrĩra haha atĩ ithuĩ ta hunjia ya nini nĩtũkũrũgama nawe ũhoro wa kũhũrana na njohi. Niĩ ndĩrahunjia kũndũ gwĩtagwo Gaciĩ kũrĩa nyuagwo biũ na njĩra nene na nĩtũkũrũgama nawe. Thank you. Mahorĩirwo hĩrũkĩrwo wega. Aini aya mũrata wakwa nĩtũracirĩte hwaĩ atĩ ithuĩ ũrĩa ũkwenda nĩ andikwenyoka rũcinĩ atĩ ũrĩa ũkwenda twĩke ithuĩ nĩtwĩharĩirie twĩte karũcinĩ kamwe tũrĩ ithuothe tũcire twaumĩra ũũ ithuĩ twarakara harĩ ũrĩa twĩkaga. Ngai akũrathime. Thank you. Asante sana Ngoria Junior, tumpigie makofi mazuri tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Sasa naomba kumwalika Mheshimiwa Medho aje atambue viongozi ambao wako hapa. Nashukuru sana kiongozi wetu Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, kiongozi wetu Bshp Dr JJ Itahi na familia yenu na wote waombolezaji waliokuja. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, mimi nataka nichukue nafasi fupi sana kwa sababu naona muda umekimbia, na mimi nimekuja hapa kwa hii boma kama ulivyoniagiza. Nilikuja hapa Alhamisi na nikatoa ujumbe wako na nikatoa ile message ulikuwa umenituma. Nilikuwa hapa kwa hii boma tena on Friday. On Saturday nilikuja hapa tukakuwa na Bishop asubuhi pamoja na mbunge wake Mheshimiwa Kiaraho na Mheshimiwa Wanjiko wa Mungu. Tena jana nilikuja hapa kama ulivyoniagiza, nikaleta ile promise ambayo rais alikuwa ameahidi kwa kanisa. Na tena leo nimekuja, nataka nikuombe msamaha kwa nimechelewa kidogo. Ni vile sikuwa vile uliniambia siku gari yako na yangu ulinipita kwa njia. Lakini mimi nilikuonea juu, sasa mimi nikashindwa. Uliniovertake lakini nilikuonea hapa juu, lakini tumeng'ang'ana tu na tumefika. Ningependa sana kufika kabla hiyo masaa, lakini mambo ikachemka kidogo. Na kukaribisha kwetu Nyandarua. Ni vizuri sana uje usimame na mmoja wetu Bshp Dr JJ. Watu wa Nyandarua wanamheshimu sana na wanaheshimu familia yao. Nauliza kama kuna MCS walio hapa ni watambue ili tumkaribishe mgeni wetu wa heshima. Kuwatambua tu. Leo ni siku yako Your Excellency, tunataka
So ni kusema tu jina kwa sababu tunataka kumpatia nafasi kiongozi wetu. Your Excellency the Deputy President, familia ya Bshp JJ na waombolezaji wote. Mimi naitwa Kimani Waduta, MCA wa ward jirani ambao inaitwa Roiro Biashara Ward. Nimekuja hapa kuomboleza na kufariji mchungaji Bishop ambaye ni rafiki yangu, na nimewashukuru sana kwa kuja, na nimeshukuru sana pia Deputy President kwa kukuona hapa na kukuja kufajiri ama kufariji Bishop. Asanteni. Your Excellency the Deputy President, all protocols observed. Gaini mwega na hindi ciothe. Njitagwo Ruth turito Githigai Githunguri. Bshp JJ and your family, poleni sana. Nigutumitwo ni gavana wa Kiambu, gavana Kimani wa Matagi, ajira tuke tukwire pole na tutuma na mushumari wake nitukunengera Pastor Andrew Lens itheru ria Kenya. And Deputy President, we are behind you. Bill ya alcohol ni hindi turarikiriria niguo tuhitukie kuria gwitu bunge ya Kiambu. Asanteni sana na Ngai wa moyo murathimwe. Thank you so much. Asante sana Your Excellency, sitaki niseme maneno mengine, ndiye ciugo ngingiongerera. Ciugo icio ciario ni aini ndiari gukuira ndetikania nao na maraugire ni mekwenda tuikare thi andu na kurinu othe tuikare thi na mucemanio ucio ndio mundu etagwo Karangu ni ona taturariganirwo ni andu na kurinu othe aria aini nio magathie na mucemanio ucio ona ni mutigana kindiganirwo ni mwende mwini uria yukiriria. Ngai amurathime muno. Asante sana Senator, tumpatie makofi mazuri. Sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba kwa ruhusa yako niweze kumwalika Bshp JJ. Karibu sana askofu. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, marafiki zangu wote walioko hapa, Senator wangu Methu na viongozi wa MCA na wote kamati yangu yote, wanamuziki na mabishops na pia jeshi letu la polisi, mimi niseme nimeshukuru sana. Sina mengi ya kusema kwa sasa. It's one of the times that I have found myself with having short of words ya kwamba sina mengi ya kuongea. Wala wananijua huko mbeleni naongeanga. Mwalimu wangu yuko pale Dr. Kifisho, anajua mimi ni mtu wa kuongea, lakini kwa sasa sina mengi. Niseme asanti sana venye umeamua Your Excellency kuja hapa na serikali yako pamoja na mzee William Samoei Ruto kusimama na mimi. Wakati nilikuwa najenga this place, my brother Muigai alikuja kaniambia ati hapa nijenge swimming pool. Na mimi nikamwambia pana, sitakiwe swimming pool, nitapanda nyasi ndio nipate mahali pale nitafanyia maombolezi yangu. Lakini sikuwa najua ni ya mama yangu itaanza hapa, because I could not ever imagine that it will happen when she will be with me. But some years later, Your Excellency, mamangu akagonjeka, na aligonjeka akiwa tu hapa, na akaanza kuwa mwili wake unadidimia. Ilikuwa wakati wa harakati za uchaguzi, wakati unasema moto ilikuwa kubwa, wakati mlikuwa mnasukuma pande hii na ile, wakati mlikuwa mnasukuma na system na deep state na whatever, na wengine wetu tukakuwa ndani sana kuhakikisha tumewasaidia na tumesimama na nyinyi ndio tuone agenda yenu imefika. Kile cha muhimu na kubuka na kile kimefanya nisikie hata kumwaga machozi. Mamangu alikuwa amekaa hapa tu, huyu bwana ameweka start. Akaniambia hata kama mimi ni mgonjwa sitakubali kura yangu ipotee. Na akaniita jina yangu ya Kikuyu, Gitahi.
he ngari na uhe ndereba andu aria ngathure andu atatu Kiaraho, Badirisha na Ruto. Kura yakwa ndikura na mwanake ucio ungi uretwo Methu no kura yakwa ndikura tondu ndi murwaru. Ndono huyo kijana kwa pia panaitwa Kariuki, nikampea gari. Kariuki yako hapa agethia kikia kura na akiuga ndegucoka muthenya ucio agikara wiki imwe. Then I sent my official driver bwana Gishohi akamwendea. Aliporudi after voting alikaa siku 8. Uchaguzi wenyu ingine yote ya kina Methu Senate ikawa sawa, ya Badirisha kawa sawa, ya Kiaraho ikawa sawa, ya akona mheshimiwa rais ikawa challenged in court. As she was waiting for her full celebration, akagongo na stroke akiwa hapa kwa nyumba. So she didn't even came to know that he won. Hakujua. Na akaenda completely mind yake haikuregister anything anymore. Mwaka moja na miezi 6. Ilibidi sasa naenda hospitali kumwambia alichaguliwa, aliwin. Supreme Court imesema amewin. Gachagua amewin, Ruto amewin, Methu amewin. Hakupata. Kile cha muhimu umefanya, Your Excellency. Roho yake imekuona umekuja kumhakikishia kura yake haikupotea. I'm so happy for you, sir. When I was told you are coming, sikuona kama ni kweli. Muigai akaniuliza ndege itaradu wapi hapa. Nikamwambia ini hoya hia inaweza rad hata pale juu ya nyumba kuna wapi. Akaniambia acha niende mimi na huku nje nikatafute mahali ndege, because I thought he was playing with me. But later on akakuja akaniambia amka, Mheshimiwa makamu wa rais anakuja. Mheshimiwa Methu amekuwa na sisi, hii ni mara yake ya 4 kuwa hapa ama kuwa na sisi. I never knew Methu, hata wakati tulikuwa tunafanya siasa na unajua hiyo kitu uko nayo nilikuwa naitaka. Lakini nikaona ile bio unaenda nayo na umetoka shule na mimi nimekaa nikaona siwezi. Nikaona wewe sukume. Tena ukauliza watu kama ukiwaita waombee watatokea, wakasema hapana. Kauliza kama mimi nikiwaita niwaombee watatokea, wakasema Basi ukawaambia endeni JJ waombee na mimi mnipe kura. Sasa na mimi nikakubarikia hiyo na nikakuacha na baraka zote na nikaambia timu yangu atakaeni na Methu. But I didn't know that is how you have a great heart. A big heart, Mheshimiwa. Asante sana. Atumesimama na sisi kwangu nje. Hii ni mara yako 4 kuja since my mom left. Na ninajua hata kesho utakuwa crowd mapema kukaribisha wageni na haswa Deputy President, because tukiwa naye kwa nyumba pale amenikonfirmia atakuja kuzika huyu shujaa. Nasikia kila wakati akiongea anasema wene mwana wa Mau liwi hiyo ni Mau yonyene todo kile Mau ni aruite bare na Mau kwa gari ukamathi koma wi mwana wa Mau uko kaguthika Mau ukimenyaga kwa Mau ingi cirio ku mukonana na cira nona na ndikira thimo mutumia aku etoko Dokasi, Mami etoko Dokasi, na Nigerite Dokasi. You are around Dokasi. You're just surrounded by Dokasi now. It will be a good day for you also to say kwaheri
to Dokasi as a social and as a wife and as a daughter. Na mimi niseme hata baada ya hii, because you know, andu maharagania mathiraniro rugendo rwa bagiriria ndugatutige uri ukarigio na kanitha ni uwi uko kwi open ni undu wanyu Mosasukuri ya MK uga ni bishop wa Uda ukai every other time maira maura ruta majohi ukatorute maune mojoe muno mugai agekwira ndajirire kuruta wira ucio 1995 as a trained counselor kosi yakwa ya mbere yari drug and substance abuse ntuthiurukite muno Dr. Karechiu nginya Nyeri town nginya kwa Kariji nginya ku na hari ndumwe njui thaa ici utangituma njohi ithire na drugs ithire angikorwo ahuthirio enyewe matigũtuka involved kumirega tondu tikuga tutangionga nyondo irio haha nikurega twaregire kumongaga tikuga tutangionga your excellency hando hakinyire kuihi nginya cio magathukuru gya study 5 gikera mamu wao ikarathe nyonge kana tiguo gya study 5 okera mukuru ikarathe gaikarira ihiga na akogana ni join yogo your excellency ona kwa Nyeri kwi mundu inene muno imundu cionaga nene cio ngire cie 5 no igikinya handu kio kienyewe gikirega atondu nyondo titinio tigutinio cia tinirio niguo tutige kuo ngari na aria mena cio na mongagwo mari o haha na tutiramongari nginya wetekire tukujoini twaririe ongi uhoro wa gutiga kuonga na metekira ndukaigua uhoro ucio ringi ini arigasi tondu tirenga nyondo na iria ritiga guthondeka tondu thondeki mehora ni ahuria biacara na ni andu aru ni katero dangerous andu mangika nduru no tungiariria ongi matigane na hiori mutumia aturagwo ni nyondo akanywa pinikira agaturwo thiku ithatu yakana akahona onake akariganirwo ni athondekaga iria ekana itiguo kana hau ndina ugondu koguo mheshimiwa timu ino ĩikaire haha ĩno no ĩtigithie ongi a nyamu icio na ndagĩka ĩmwe tũtarengeterwo nyondo tunyitĩte ongi tukamatigithia na magetĩkĩra na makameme na matahakĩirwo biribiri niĩ njuge nĩ thengiũ kũrĩ inyuĩ inyuothe kũnyihia hwaĩ gwakwa hwaĩ-inĩ handũ-inĩ hakwa na bamĩrĩ yakwa na arĩa tũciaranĩirwo na ciana ciakwa harĩ ũmwe tarĩ kũkoragwo rũraya hũraga mũbira enjoy ni arona we guku and he's happy, so happy for you na wacoka ugeithirie Mam Rokasi His Excellency the President turari nake agwitikiria guka ningakena muno no mwire agigathi arika angika undu kau Nyeri ahitukire hau tondu ndaigua ngai cianyu ni irahituka cia methu agikahota kuhituka ningi methu nake uguo ahituke ya senator okyo ndagika 10 no tugakena na ngeramo no tugakena gwendithiri ihinda riega rio thamaki uria gukorwo githamaka thengio ni kurutira na ngaruia na muigai thengio ni aria angĩ othe muguthi mukioyaga rũrĩrĩ-inĩ rwitũ mukimarehaga kũu turute wĩra hamwe njogu ni nene ĩngĩgwa gwakunja ũrĩa wĩ wika ĩbuthagwo takinyĩte kũgũrũ gwa thutha nikio itanagirwe kariyo na thirikari no nene na andu amena mohoti o mundu akinyita guturio ngiruhia no hagoka undu ugeithia ara murutaga wira nao ugeithia arataku na family yaku na hako personally ndukariganirwo ni nie na ndukariganirwo ni family ino ngakena ndakura gwitu kuria ndaciarirwo na ni ndanyiha muno. I'm so happy from the bottom of my heart. Thank you, Your Excellency. Asante sana Askofu JJ, tumpigie makofi mazuri askofu. Asante sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa haraka ningependa kumwalika Reverend Mwangi Zakayo atambue maaskofu na wachungaji kwa dakika moja tafadhali. Your Excellency, Deputy President,
my Bshp JJ Itahi, viongozi wote na marafiki wale ambao wamekuja huku. Bwana asifiwe. Bwana nyarogoshu. There were joking together double ya tugatiri ya tu na bishop and pastors, but before that Daddy Deputy President ndiye de wamekodi de mwanaka wa Nyabu brother yakata ando yakono mamenye wega muno nyumba itu ni yathirite ni tondu wa njohi maitu itu aturite kirabu miaka mingi ukinyita my brother kimure hakuhe nawe atari muthenya wa muthe ciana cia gwitu ni irikagia cukuru njohi igithira na ngicoka ndauma na kicagi ndoka bishop nake akinyita akindu umwe wa tungati kana kanitha wa priesthood kule mwana wake Abu. So I'm very happy tondu wa guka kuomboleza hamwe na Daddy my bishop ngawitwa kurathima atungatiri aria othe twinao tutafadhali gwenda muke haha na ihenya muno o kurugama turugama ila ihenya ukai haraka sana tusimame hapa bishop pastor kusimama tu hapa tuonekane kwa sababu ya muda na wakati. Thank you. Let us time okugweta tuletwa ore. Wathani gosho gitagwo Pastor Maina kule mwena wa Roiro na kanitha wa Glorious Chapel. Mwathani gosho gitagwo Njugatiri Dafashi hujagia kanitha wa Priesthood ka West Ruguru wa Bshp JJ. Oringi gitagwo Reverend Benediction na hujagia Juja town. God bless you. Amen. Apostle John Gitai, tumekuja kufariji baba yetu. Asante sana. Bishop Sami Samuel kutoka Nyahururu katika kanisa la New Bethesda Christian. Bishop Mothe Priesthood ka West. Reverend Jacob New Covenant. Bishop Dr. Sami Brown Washira kutoka Nakuru United Church. Pastor Ann, this is my reverend from Priesthood Kiambu. Pastor Kamau, Priesthood Kiambu. Reverend Thomas Maina from Christian Foundation and the Archbishop Harrison Ng'ang'a headquarters. Na niko hapa on behalf of Archbishop Harrison, JJ, Bishop. He was supposed to come, but we just came from Mukoroini last night, and that's why he could not be able to come, and so he sent me to come and represent him, just to see his condolences. Thank you very much. Jina ni Henry Kiari na hudumu under Reverend Macakayaini. Bishop is our dad. Pastor Paul Kagunya, Priesthood Ng'ang'a under Reverend Macakayaini ni Bishop JJ. Pastor Degwa Bull, bypass, Bishop JJ is my father. Amen. Apostle Emmanuel, Jesus is in Royal. Pastor David Jenga, mtoto wa Bishop JJ Itahi na kupili na kanisa la Juda chini ya Apostle John Paul. Amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Pastor Kim, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninjita Pastor Mwadha Kimani na koragwo Nairobi. Ndokete mtoto wa Bishop JJ. Bishop JJ nikiwa kijana mdogo ndiye aliniencourage sana kuhubiri kwa radio, na nikaamua ya kwamba nitakuwa naongea na ujasiri yule anaongeaga naye, na ninashukuru Mungu. Bwana mbariki. Thank you. God bless you. Asante sana Reverend Mwangi Zakayo. Asante sana. Sasa ningependa kumwalika Mheshimiwa Medho, njoo tuletee Mheshimiwa Naibu Rais. Asante sana. Kazi yangu ni rahisi sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kazi yangu nimepatiwa ni ya kukaribisha. Nataka niwashukuru sana wengi ambao nimewakuta hapa, siku zote nimekuja hapa, ambao wamefanya kazi nzuri sana hapa, Your Excellency. Kijana huyu uliyempatia kazi Bwana Ngaruya amekuwa hapa tangia siku ya kwanza. Na unajua kuna challenge tulipatia na mtu anaitwa Ben Githae. Siku ya kwanza mimi na huyu Ngaruya tukaambiwa nyinyi ndio mnasema mnajuana na Riggy Gachagua. Wacha tuone kama mnajuana na yeye ukweli.
The good thing ni ati wewe ulinijibu simu hapo tu akiwa hapo. Nilikuandikia tu ujumbe nikakwambia nimewekwa mahali mbaya. Ukanijibu hapo hapo. Tena baadaye ukapeleka Bishop kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante sana. Hata kesho nyingine nikikupigia, wewe niweke mbele ndio hii watu wajue kabisa mimi najuana na wewe kabisa. Na mtu mwingine hapa anaitwa Karangu. Huyu ndiye mkulima wa kwanza kulia akiwa ndani ya ndege akienda Dubai. Anaitwa Karangu Brian na mtu na Pastor Sir James. Mmefanya kazi nzuri sana. Mimi siwezi washukuru nyote, lakini you have done a very very good job. Jana walikuwa pale kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku sana walikuwa pale na nikawacha wakiwasha kando. Mmefanya kazi nzuri sana na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Naomba kwa heshima kubwa msimame ili tumkaribishe kiongozi wetu na Jabai tayari lili Mheshimiwa Riggy Gachagua. Wapi mkofi ya Mheshimiwa Riggy Gachagua? Wapi mkofi ya Mheshimiwa Riggy Gachagua? Asante. Thank you very much. Please be seated. My brother, my friend, Bshp JJ Gitahi, and your wife and your family, all the bishops present, reverends, apostles, evangelists, pastors, our great singers of this great country, friends, and all those who have come to condole with his family. Good evening. God is good all the time. And all the time. I've also come this evening. I was actually in Bururu for a funeral of the husband of our MCA for Iwamito Ward, Mami. And I flew here to come to this family because they are our friends. And real friendship is defined when people are down. When things are good and people are happy and celebrating, friends are meaning. But the real test of friendship is when people are down. So Bishop, as I have told you in the house, I have come on behalf of Pastor Dorcas and my sons, Keith and Kevin, to say Paul for the loss of your mom, Dorcas, carries the same name with my dear wife. I am very encouraged by the story of how your mother struggled with stroke and how you took care of her. I want to tell you that God will bless you for taking care of your mother when she's ailing in old age. And her blessings will take you far. I must thank your wife for helping you to look after your mother. It's not easy. A patient who has suffered stroke and cannot stay in hospital has a lot of work. And only a good wife can agree to take care of her. And some wives are not very good. That is the truth. Why do I say so? My late mother, Mother Kirigo, great woman, got a stroke in the year 2011. She had checked in Nairobi hospital for a normal checkup. She got a stroke. After 2 months, the hospital told us we take her home and take care of her. She couldn't speak, she couldn't move. My wife took her in. From 2011, she stayed with us in that state that your mother was for 11 years. She passed on in 2021. And my wife took care of her every day, and it's a lot of work. There were nurses, yes, there were doctors, but it's a lot of work. And I know how much work it is, so I know what your wife has done. And Mama, I want to say thank you for dignifying your husband in front of his mother.
I want to say that Bishop and his family are our friends. President William Ruto and I were in very difficult circumstances. And in the process, we lost many friends. When you are in trouble, you lose many friends and colleagues. But the few who remain with you are the real, genuine friends that you must cherish for the rest of your life. When things were very difficult and churches were being intimidated not to host us, we are being treated like people with leprosy. And nobody, very few people could accommodate us. This great man of God here and his family and the church welcomed us to the church, prayed for us, preached on television, and asked the people to pray for us and support us. President William Ruto and I remain forever grateful and truly indebted to you and your family and your church for standing with us at our lowest when we really needed a helping hand. We will never forget. We will never forget. We will cherish that friendship and relationship for the days the Lord will keep us in this world. So as you mourn your mother, please know you have friends. We are praying for you. We are thinking about you. And we'll walk with you this journey. And if after you rest your mother, we will remember you in prayer. When we are in Nairobi, we'll come to church. When you have an issue, please feel free to call us. You are our younger brother. And we'll always be there for you and your family and the bigger family, your church. Let me say that it is important to remember good deeds. You know, some people have short memories, like the warthog. The warthog is a funny animal. It has such a short memory. When it is in trouble and is being chased by a lion, it only runs a few meters, then it forgets that it is being chased. And then it stops and it is eaten on the spot. Let us have memories to remember good deeds. It is the right thing to do, and it makes you a decent human being. I want to say, as I wind up, we were supposed to go somewhere with my boss tomorrow in Nyeri. I'll talk to him later and see whether he can allow me to come to Nyandarua, and then he can proceed on the other end to Guyana, because he's the main guest. Mine is just to receive him and usher him and ask him if he can allow me to come and be with his family and the people of Nyandarua, so that we dignify the sending of your great mom, who to a large extent is responsible for who you are today. And Dirikia, Juge Aini Aitu, Nemoji Buda Grove, Ogo Jugire, Aune Horde, Duran Shiadire. No shiwari mudako wa mubira. Mubira baka widali monanu. Wadira no ala mashida makena, ala mahoto. Makahuri kada kashiga no na majo makaibuka. Na makatigana no honosho, mageta na mubiro lyo byoka. Nito tikwada gushi horo mubiro wa etukire. Todo wakirikire tene. Nunu mwako nanu kumale atwali kile mubira. Timu weke hotala irege ke hoto. No digo que tú tienes que comer. Ven y queda ahí. No va a ver la crema de acu. Crema, y tú no querías que muera. Que uno que todo y cara de todo. La ayuda de Luciana Chiaco.
ndiramwenda inyuothe itari na muthutũkanio mundu wothe araria tũraria nĩ mũndũ wakwa na gũtirĩ tũkahũra kana gũikirie mahiga katũmũgĩrĩria karagũthera wenda njume ĩno itũ ĩcokie ndũkwĩre twatũraga ya gũciraga kĩmwe gĩthurano kĩu gĩatũmĩte tũmenane ona gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ warũgamĩte no ithuĩ nĩ ithuĩ twahũranaga tũrĩanage ta magui nĩ ũndũ wa atongoria angĩ mahĩtia macio tũtigacokera nyũmba ĩno itũ ndĩmĩtongoretie na nĩ Ngai nĩakũndeithia na nĩ ndĩraigua ndĩna rĩtana rĩu wĩra ũrĩa ndĩrenda kũruta ndĩrutaga maya mangĩ ma njohi ma kahũa ma macani ma iria nĩ nyũmba ĩno itũ kũmĩcokanĩrĩria rĩrĩa kahinda gagakinya ndĩmĩnengere mũndũ ũngĩ ndĩmũnengere ĩnyitaine ũguo ndikwenda ũkaigua mũndũ wa nyũmba ĩno itũ ũraikĩrio gĩkiugo twendane tũiguanĩre tha tũnyitanĩre twaigua ũmwe witũ ena maithori ta ũyũ Bishop na mũtumia wake tũgoka ũguo na ngacigũ tũkamagiria maithori twaigua ũmwe witũ nĩahotereirwo nĩ mbirũ ya thibitarĩ tũkamũthaĩrĩra wa ciringi 10 wa ciringi 20 akainũka tutige gũkenerera twaigua biacara ya mũndũ nĩragũire ũrĩa andũ aitũ makenagĩrĩra nĩkarathirire tutige gũkenerera tuikare ta andũ arĩa angĩ andũ aya Aithĩramu mũndũ ũmwe athiaga aheo kĩgongona kĩnene atangĩhota kuona capital ya gũsupply macemanagia harĩa Jamia Mosque thutha wa mahoya ĩkaigĩrĩra hau makahotha mbeca makamũnengera agathiĩ wĩra arĩkia agacokeria arĩa maramũnengerera makendana magaikara ũguo ũguo nĩguo ndĩrenda nyũmba ĩno itũ ĩikarage na nĩkĩo njugire mũndũ wothe niĩ na timu itũ yatihirie atũrekere na ithuĩ arĩa matũtihirie ithuĩ nĩtwamarekeire gũtirĩ ũũ tũkuaga ona mũnini ngoro citũ nĩciatherire na tũkĩiga mũrigo thĩ na tũgĩthiĩ na mbere na nĩkĩo tũrahota kũruta wĩra tondũ gũtirĩ ũru ona ũmwe tũkuĩte na mũndũ ona ũmwe na koguo nĩndĩrenda mũndũ wothe watihirie ũrĩa ũngĩ tũtuĩke a kũrekanĩra na twendane na tũiguane na tũcirage kĩmwe nĩngwenda Bishop na mabishop arĩa angĩ mũndeithie tũteithanie mbara ĩno ya njohi ndingĩhota ndĩ nyiki ona borithi matingĩhota mbara ĩno nĩkwenda makanitha nĩkwenda aini aya nĩkwenda councillors aini aya mũigai wa Njoroge nĩtũkũmeta tũikare thĩ mũnyitane aini arĩa othe ngũthi mũthondeke rwĩmbo rũmwe rwa ũhoro wa njohi tondũ nĩrũgũteithia na nĩngũruta mbeca cia production nĩgetha ona inyuĩ tondũ no mũiguagwo kĩheo kĩu Ngai amũheire gĩa kũina rũrĩmĩ rũu rwaheirwo nĩ Ngai ũguo burĩ na gũtirĩ kĩndũ amũrĩhirie na gũtirĩ kĩndũ akamũrĩhia rũtuĩke rwa kũguna rũrĩrĩ rwitũ mũtingĩikara na kĩheo kĩu nyũmba itũ ĩgĩthira nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathiraga korwo nĩtwathiĩ mĩaka ĩngĩ 10 gũtingĩgakorwo mũruta mũgĩkũyũ bũrũri wa Kenya ciana citũ ciothe iratũraga mĩtaro itihotaga kũruta wĩra iria ingĩ nĩ kwĩroga iria yũraga no Ngai arandeithia twĩna president tũratua itua tũgeria na tũkũhota na Professor Kindiki aratũteithia no tũtingĩhota tũrĩ ithuĩ kĩuga Bishop JJ is true we need different approaches ithuĩ tũhinge kũrĩa rauma ĩrĩa njũru na inyuĩ mũtũteithie kũrĩa arĩa marendia na arĩa maranyua na ũhoro ũrĩa wa magegania mũno nĩ atĩ arĩa mendagia njohi njũragani nĩ andũ a nyũmba ĩno itũ ene gũthondeka ene gũthiũrũrũkia ene irabu no andũ a nyũmba ĩno itũ nĩ mũgũtũteithia kũmarĩria mũmahunjĩrie mũmahoere
mwenda kuhoya nginya na thio ng'eni nigetha maigue kuhoya tuone kana makuigua na nĩtũgũteithania no nĩ ngwenda andũ a nyũmba ĩno itũ ngũjugire kĩroko rĩu ndĩni ithe wa rũrĩrĩ nyũmba ĩno itũ yothe mũndũ aingĩ tũmĩnyitithanie twaragie kĩmwe na tũcinage kĩmwe nĩgetha tũtikae mũthenya ũyũ gũkahĩũkĩrwo tũtoĩ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ na as long as twaragia kĩmwe tũrĩkoragwo maũndũ maitũ marĩ mega hĩndĩ ciothe na gũtirĩ hĩndĩ makahĩngĩcaga no rĩrĩa tũkagayũkana tũkanyagio ta marima therũ na gũtirĩ ũgacoka kwarĩrio ũrĩa ũngĩ tũkwenda twendane tũgitanĩre tũteithanie tũciarage hamwe nĩgetha nyũmba ĩno itũ ĩkũre na ĩhote gwĩkinyĩra nĩgetha ĩcoke harĩa yatũũraga ciana icio citũ nĩ ikũriũka iria addicted tũgacicaria marĩ hamu na tũgerie ingĩ itikarware tũgerie kũgirĩrĩria iria ingĩ itikarware nĩgetha rũrĩrĩ rũu rwitũ tũrũgitĩre ũguo niĩ nĩndakena mũno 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 ndĩratũmĩte mwana Meru no ndĩrauga ona nduganĩte ũyũ na mũtumia wake nĩ arata akwa na nĩngwenda gũka mũciĩ tondũ nĩwe gũka mũciĩ nĩgetha njũke heane pole ciakwa mũciĩ coka tũreka mathiko-inĩ tũnyitanire tondũ ũhoro wa gĩkuũ nĩ ũhoro mũritũ na mũndũ nĩendaga ehũra akona arata ake kwanza harĩa tĩri ũgĩthiĩ gũikio nĩhakoragwo arĩ haritũ mũno tondũ nĩwe mũndũ amenyaga biũ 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 ũhoro nĩ wakinya mũico mũndũ akĩhũgũra akona mũndũ ũyũ mũratawe akona ũngĩ nĩakenaga akaigua ndarĩ wiki na kĩeha gĩake gĩkanyihanyiha otherwise handũ wa president witũ William Ruto Bishop Ole gĩkwĩre pole president yo nake nĩarahutirio nĩ ũhoro ũcio nĩkĩo aragwĩtire ona ndangĩrahotire gũka nĩ maũndũ marĩa namo nĩararuta wĩra mũingĩ mũno nĩaratũteithia na mũikara mũkĩmũhoyagĩra nĩmũrona economy rĩrĩa kũ-improve ndwara nĩraikũrũkire mũtu nĩũragũire betũrũ nĩragũire rĩu nĩtũranjia kuona gaceneni na nĩkũrathiĩ gũkĩagagĩra ũguo na mwaini aitũ nĩtũkwaria nĩngũmwĩta ũka tũnyue cai na iskimu ndiriganĩirwo nĩwe ona gũtuĩka ndũrĩ mwana mwathĩki nĩndagũthaithĩte mũno ndamwĩtĩte wakwa nyũmba Kenya ngamwĩra we ikara gweterera ndirĩ na haraka ya kũnjigua no rĩu rĩ kama iteti yũru nĩ gũcokera na no gĩtũmĩte kũraihu. I have not forgotten you, my sister. I will do something, don't worry. Okay, please sit down. Jina tu aturaga nayo ndio kule wathire wathigire niki aturaga nayo no wĩrĩ nĩ ndawa wake indo ciakwa iria wanaria ingĩgũcokia no ũngĩendia nginya tũrakũria we nĩ gĩthaĩ wete tũraga mũriũ rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ biũ ngĩthiganĩria rĩu mwatũ atũraga nawe mwana witũ ũkatũikare hamwe ũkatũgwatania ũrugarĩ ndũĩ harĩa tumĩte tumĩte kũraya siasa icio cia mwaka wa 2009 gũcindwa tondũ ciatũmire andũ mũndũ amenane na mũrũ wa nyina gatiguo ũyũ ũngĩthaĩ nĩ mũrata wakwa na ũtũraga nake ndorete na gũkũ nake ena gũkũ na Sir James Regina twatũraga nake akiugaga ngano ya ngatiwe ndamwĩtaga magongona makwa mothe ndamũhe 3,000 4,000 gĩcoka rĩu nĩgetha gũcoke nyũmba itũ na niĩ nĩnjaririe kĩroko noguo njaririe kuma ngoro mũigua ũrĩa njaririe kuma ngoro yakwa thĩinĩ niĩ ndamwamũkĩra inyuothe andũ a nyũmba itũ ndũmũke tũnyitane tũkũranie twĩkĩrane ũrugarĩ tũthiĩ thabarĩ ĩmwe tũgitĩre nyũmba ĩno itũ ĩtikaraga tũkĩmĩnyitithanagia ĩgaikara ĩ nyũmba njega na niĩ nyamũkĩrĩte andũ othe na gũtirĩ mũndũ ngũthutũkania
Try hadu ngira Sabina wacha gerauga no wapagi ukire baba itu no gitwite kirai no ciana imwe cia kure ina tutiri jitakara kare gukirira nyina na wera mwana twana no tutukanagia riu twana ri moka ri twana tira mwakora ri mutigatithane na tundu twakwa riu yakwa ni gutwira tiga we tiga uyu ni murwa maitu guo ne da bari arangite ne gucoka reke ate koguo mutikamake ni tukugeria na ni genete na ni driver wothe ndatinda ngihurwo thimu na message ni andu othe andu na itangimwira ri ari kuma kinjira ni hau gwiciria cira umuthi ni gukira wega wanyu ni gukira wega nyumba itu ni njega na ikari uguo nake Ngai witu aturathime aiguire nyumba ino ituga atugitire kuma kwi njohi ino njuragani tondu ni turaigua ndera bishop ndamwira atiriri nie ndi mutongoria wa ruriri agithika nyina na miaka 93 ndamwona ngikuiguagira thari no ndiraigua ngenete na ndakena atiriri we urathika muciari tondu niguo kwagiriire tene niguo twathikaga aciari umuthi uyu aciari marathika u ni undu wi giconoko na ni undu muritu muno uguo riu bishop urathika maituguo niguo kwagiriire aciari acio magaikara na ithuĩ tũrĩ oho mĩaka yao yakinya tũkamathika no rĩu ithuĩ handũ ha ciana itũciare itũtue turacitwara kaburi-inĩ kwana mũciari nĩathika mwana ndanamũciara ndanamũtua rũrĩrĩ rũu nĩ rwahuka nĩ rwathira na nĩ marĩ ndĩraugire Ben wĩrutanĩrie niĩ ndaherirwo nĩ mũthũngũ nĩ watwĩri twahereirwo nĩ athũngũ ũkorwo kĩrĩ nyamũ ĩgĩtagwo family planning. You only give birth to children you can comfortably take care of. Yale kampeni na muno yale ma TV na radio-inĩ na tukerwo muno ri twĩrĩ nĩ tũngĩhota gwĩka atĩa gũthomithia no nĩ ũrĩkũ tondũ rĩrĩ nĩ twaciarĩtwo kenda aciari akwa matiarĩ athomu matiarĩ marĩ mara-inĩ ya mau matũthomithirie harĩa acio kenda rĩ mũgwanja mena digiri na matiarĩ kĩndũ rĩu niĩ na ndĩna digiri rĩ ngetigĩra gũthomithia nyingĩ ngatinohotire twĩrĩ na rĩu niĩ gwakwa gũtirĩ mũndũ imwana nĩciathire ndimonaga rĩu twoka na ũmwe haha agĩcoka kwĩhũgũra aingĩrire ngari nĩathire kũrĩa gũthiaga mũciĩ tarĩu na ndingiuma gwakwa ndige ndaiga ngirathi hau njoke thutha wa kiumia kĩmwe ndĩgĩkoragwo hau rĩu ũcio nĩ mũciĩ ũcio rĩu nĩ mũciĩ rĩu kĩmũndũ thani na ndĩkĩrĩra tũithũri tarĩu ũguona ciana ta 12 kũirwo nakũu kũraga ngirathi nĩagũithirie ngakĩ nĩamũnjire ngakĩ TV nĩoragire rĩu ũcio nĩguo mũciĩ tatiguo rĩrĩa mũrona ciana ikĩũraga TV ũcio nĩguo mũciĩ mũtigacienegenie ũcio rĩu nĩ mũciĩ mwega koguo rĩ arĩa mũrĩ ona megũtha rĩ nyũmba ĩno itũ reke thereme andũ nĩ tũgĩe na andũ ciana 5 6 7 8 nĩ hega nĩcio 8 nĩ njega mũrona nĩ cigana njega ona kũrĩ ndũ magĩtheka harĩa cigana 8 kana 9 mũihũru 9 mũihũru nĩ cigana kenda mũihũru tondũ ciara ithuĩ etagwo kenda mũihũru cio nĩ 10 koguo rekei nyũmba itũ ethereme kei tũkorwo tũrĩ aingĩ Ngai nĩagũtũteithia nĩ tũkuona indo cia kũrera ciana icio na no tũkũruta wĩra nĩ tũkũmathomithia nĩ tũkũmarera ona maga nĩguo ndakũmagaĩra nĩ magũthiĩ affordable housing maikarage flat tatiguo ona hĩndĩ ũikara nyũmba ĩmwe ũrwacara kwa mũhĩndĩ gũka cũcũ ithe mũtumia ũrĩa ũhikĩte ngurubu mũciĩ wĩ andũ 50 marĩ o kũu thĩinĩ makaruga nyamũ iria ciĩtagwo roti makarĩa makaruga biribiri makarĩa marĩ o hau
Wauwari. Ya itu gena ciana mĩikaga. Ũguo niĩ njokie ngatho andũ aitũ aidene gũka kũnyitĩra Bishop witũ. Thank you very much. Atungatĩri arĩa mwĩ gũkũ, thank you very much. Andũ a kanitha, thank you very much. That is the true spirit of African tradition. Staying with your person. Mundu wetagwo Chino Achebe andĩkire akiuga, when kinsmen come together for a meal, it is not because they have no food in their homes. No, it is because it is good for kinsmen to eat and talk together. Mwikaria Bishop, tiake mũtirĩ na mũndũ wa gũthiĩ, tiake mũtirĩ na mĩciĩ yanyu na maũndũ manyu. No, nĩ tondũ nĩ wega gũikarania na kwendana na kũiguanĩra tha na gũtwarana thabarĩ ĩmwe, tondũ ũguo nĩguo Ngai atũmbire. Ngai ndombire mũndũ athiage arĩ wiki, ombire mũndũ aikarage na andũ arĩa angĩ. Koguo tũkĩona kĩũngano ta gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ andũ magĩikarania makĩendana nĩ ũndũ mwega mũno. Na niĩ nĩ ndacokia ngatho and Bishop once more and your family. Poleni sana, my very sincere condolences. May God give you strength to bear the loss. May you have fortitude and the mwire okuhia ura kuhiara. Ngai arĩ okay? Arĩ ogĩtĩire na tũtingĩmũria kĩũria. Na macio maingĩ mũno, Ngai witũ amũrathime na mwĩka wega. Asante. Asante. One, two, thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Sasa kwa maombi ya kufunga mkutano huu, ningependa kumwalika Daktari Paul Kibicho. Njoo tafadhali uweze kutufungia kwa maombi. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa maombi ya mwisho sasa tungependa kumita Daktari Paul Kibicho aweze kufungia kwa maombi. Thank you very much, Your Excellency, Honorable Riggy G, Bishop JJ, and the family members of JJ and all the guests who are here. Your Excellency, my name is Dr. Kibicho, Dr. Wakili Kibicho. I'm the one who mentors Bishop JJ. So in case Bishop JJ has been a good man, it is my extension. He calls me his mentor, and I thank God. Once again, Bishop JJ and Madam, may God be with you. Once again, Your Excellency, we salute you. Thank you for the fight, and we shall support you to the last minute. I do it. I'm a radio presenter. I heard you. Oh. Thank you very much, and I'll continually do that, Your Excellency, and we really salute you. And we thank God because you are a charismatic, pragmatic man, a man of tandem and decorum, an excellent man, and one that God has called to serve this Kenya at this time. We thank God for you. May God take you to the highest levels. JJ, we console with you, and may God be with you. Let me do my singular duty of praying. I want to appreciate all the bishops who are here. I'm a theologian by training, but I have not been consecrated. But God does not discriminate. So bishops, sijachukua kazi yenu, mtaendelea nikimaliza na maombi. Let's pray. Almighty and everlasting Father, we come before thy holy throne this evening, thanking you for being a wonderful God. We thank you because you gave us Kenya. We thank you, Jehovah God, because you have given us the leadership which is now steering this nation to greater heights. We want to thank the President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. We want to thank our Deputy President, Jehovah God, Honorable Rigathi Gachagua, His Excellency, and his family. We want to thank all our ministers, all our PSs, and all the government people who serve in this particular nation. Thank you for giving us a leader, Jehovah God, who is down to earth, who can find time to come out of his busy schedule to come and condole with this family of Bishop JJ. May you, Jehovah God, lift him to areas that he has never imagined. May you give him more years to live, Jehovah God, that he may live to tell of your goodness. We thank you because he has found time to be with us this particular evening, and as he continually works for this nation, may you give him wisdom that will steer this nation to heights that were never experienced. We commit this family into your able hands, Jehovah God, as we continue to prepare for tomorrow's send-off, to pay our last homage to our mother. We pray that the devil will not get a chance, Jehovah God, to make any kind of havoc or danger to this particular team.
that all will be well. And when all is done and said, we shall give you all the glory. Be with us. As we depart to our various domiciles, we pray for the journey mercies. For this hour of prayer, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Asante sana Daktari Paul Kibicho. Sasa tutamruhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais aweze kuondoka. Asante sana.